Mwathani agocwo kanitha Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe nĩ mwega. Rekei tũhoe mũthenya wa mwanya twĩna Inooro TV arĩa othe maratwĩrorera gũkũ nĩ CK St Clement Githurai 44 tũkoragwo haha Sonic. Rekei tũhoe. Ithe witũ wa tene na tene nĩ twakũgoca na twambaria rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio mũno Ngai witũ nĩ gũtũmenyerera o ũmwe witũ, na Ngai witũ ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũgatũhe gĩkeno kĩũrĩte ngoro-inĩ citũ. Tũkĩanjĩrĩria Mwathani kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, reke Roho waku mũtheru atwĩre ngoro-inĩ citũ harĩa twĩ gũkũ na arĩa maratwĩrorera. Ũrathime Inooro na erori othe Mwathani a Inooro, na Ngai witũ twahoya ũtũhere mehia maitũ thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũkũnyitanĩra mũtaratara-inĩ witũ wa igongona na tũgũthiĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Rekei tũnyitanĩre na ihoya rĩrĩ rĩa gatatũ. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ tũhĩra mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtare mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkĩngĩ wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire arĩa makuĩte na arĩa mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irumanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watwĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekĩra na hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Tũrũgamĩte ũguo tũgũthomerwo thaburi ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thaburi ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaburi
19. Igoro nikumemerekia limemerekagia riri wa Mulungu ni mutamburuko na wa matu mairo ugakionania wira wa moko make muthenya niokinyagiria muthenya uyu ungi uhoro utukono naguo ugakinyiria utuko uyu ungi umenyo ciugo gutire mwario mugambo wakuo ti wa kuiguika muhaka wakuo utamburukite bururi-ini wothe uge wakuo ugagikinya o gituri giathi na kwamba ambete hema kuo ya guturoa ni riua nario ota muhikania ari akeroka kuma thingira wake rigakena na njamba ikiumira kiharo emirite itina riayo kugocwo kurogia kuri Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tarieri no leo tuika tene na tene. Amen. Tuikare thi tuigue ithomo ritu rioima ibuku-ini ria Samueli wa keri 10 kwambĩrĩria 1 nginya 6. Samueli wa keri 10:1 nginya 6. na ũgĩkinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio mũthamaki na ciana cia Amori agĩĩta nake Haruni mũirue agĩthamaka ithenya rĩake. Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ nĩngwĩka Haruni mũrũ wa Nihari maũndũ mega ma ũtugi o ta ũrĩa ithe nake agĩkire maũndũ mega ma ũtugi. Na tondũ ũcio Daudi agĩkĩrekia ndungata ciake ikamũĩrie maũthoni maithori nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa ithe. Nacio ndungata icio cia Daudi igĩgĩthiĩ igĩkinya bũrũri wa ciana cia Amoni. Na rĩrĩ anene ya ciana cia Amori makĩũria Hanuni mwathi wao atĩrĩ anga ũgwĩciria atĩ Daudi nĩ gũtua atuĩte thoguo ma atĩ nĩkĩo akũrekeirie andũ agũkũgiria maithori. Githĩ Daudi ti kũrekia areketie ndungata ciake ituĩrie ũrĩa itũũra rĩrĩ rĩtariĩ na rĩthigane nĩguo acoke arĩanange. Tondũ ũcio Hanuni agĩkĩnyitithia ndungata icio cia Daudi agĩcienjithia nderu ciacio rwere rumwe nacio nguo ciacio agĩgĩciriria itina-inĩ na gatagatĩ agĩgĩcirekia cicure. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ. Rekei tũrũngie o ũguo tũnyitane na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩikũrũka kũrĩ akuo
muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri aku akihaica iguru na rwaingaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima ku oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite na ninge nĩ njĩtĩgĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo ũgano wa andũ arĩa atheru naguo kũherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tuikare thĩ, rekei tuhoe, reke tukire ũguo nigetha tukihoya wega wa Ngai utuyurire ngoro-inĩ citũ na yurire thĩ yothe tukihoya arĩa arwaru na arĩa mena mathĩna mangĩkorwo makimathumbura thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Rekei tuhoe tukirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha na hinya waku Ngai no ũngĩwĩtirĩrĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ nĩ kũmenya atĩ Roho waku hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ nĩ twambararia o ũmwe wao harĩ we. Honia arĩa ao marĩ arwaru Ngai, riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, nao arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũrĩrwo gwitũ kũhingũra mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũgakĩgĩa gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Rekei tũnyitĩrĩre ihoya rĩa mũtheru Kristom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weanĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũigĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen. Twakinya hau tũgwĩta kwaya mũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe, na arĩa mũraingĩra mũke mũingĩrĩte kanitha tũgoce Ngai twĩ hamwe. Salama,
rungi thengio kwaya no gutwinira na rwimbo ru ruthaka. Mwathani agocwo kanitha, mwathani agocwo eroreri a Inoro TV. Muthenya wa muthi ni muthenya turathimitwo tondu Inoro riku nima tuhurire Inoro ruhire wega na tugacokeria management ya Inoro TV ngatho ni gwitikira guka guku ACK St Clement Githurai 44 na aria makiri kuria studio ariwe Shiro Ann na DJ Covenant ona inywe murathimwo na eroreri yothe Kenya no haria yaruma na thĩ yothe turathimwo hamwe. Mwathani agocwo. Angikorwo no wende gugiuka guku ACK St Clement tukoragwo haha handu hetagwo Sonic Githurai. Mundu uria urakiuma mwena wa Rwisambu agauka ha Githurai 44 oke Naivas acoke oriririe haria Sonic ikiri. Angikorwo akiuma mwena wa Thika Road no oke haha Equity Githurai 45 wambate uguo na fareyo ni gukorwo ukikinya Sonic na guku ni Githurai 44. Karibuni sana na kuri ageni itu othe aria maimite. Ngai amurathime. Njitagwo Karaja Wilson na Jesu ni muhonokia wa koro yakwa. Ngumuthomera matangatho ma muthenya umuthi na njira nguhi muno. Na wa mbere ni paybill number iria ikiritwo hau 5160029. Iyo niyo tukuhuthira na tuhuthagira kuheana indo mihothi itu na gacunji ga 10 na aria maragitwirorera no mukirute gacunji kanyu na mihothi yanyu kuhuthira paybill number iyo ni joy ni gwikirwo hari screen. Nituhi koragwo na community learning centers na nitukoragwo na irathi igiri iria tukoragwo tuheanite muthenya wa Jumatatu, Jumatano na muthenya wa Aramithi. Wa Jumatatu, Jumatano na Jumaa na tuheaga aria matari na handu ha guthomera, arutwo aria magikorwo matire na space muci kwao. Koguo aria me within guku no mokage mithenya yo twaiga kuma thinashana cia hwaini nginya thaa 2 na mwakiheo kanya kau wa gwika self study. Muthenya wa Jumatano tukoragwo na ngwataniro na twi season ya Lent na turamwira mwitikire guka. Muthenya wa Jumatano eno iroka thinashara na nuthu cia hwaini. Angikorwo nduingirite ngurubu-ini cia fellowship nirorio na gitio witikire kuingira nigetha tuthina mbere tugikuraga kiroho na nigetha nginya Ngai akiririkane family citu. Ni turi na mubango ta kanitha wa kungania mbeca nigetha wira wa Ngai uthina mbere na twina kiria tureta 5 million challenge na thengio ni aria mathiete na mbere kuheana indo ciao. Ni tubangitwo kwi ngurubu mwanya na thengio ni aria manjitie kwina o mathiete guthie na angikorwo ndwanjitie tafadhali reke turugame na wira wa Ngai. Onawe urakirorera ugikienda kurugama na wira wa Ngai no ugisupport ACK St Clement. Muthenya wa Sunday ari ho nitwari na mu bishop witu the bishop wa Nairobi Diocese Jonathan Kabiro na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa ugo twari guku na Ngai amurathime ni gwitikira guka muthenya wa Sunday. Twari na service ithaka na ndathime na ni joyo nake na baba askofu hari ari na family yake meguthi na mbere makirathimagwo. AGM ya kanitha uyu tukameka mweri uyu ungi uraingira na wakorwo gikiumia kia keri kia mweri wa kana. Koguo tugetikira guka muthenya ucio kuma kuri gikundi kia atumia. Angikorwo ndwiyandikithitie kuri gikundi kia atumia witikire kuona charity kana treasurer na secretary. Na muthenya wa ira ni marari na mucemanio guku na president wa Mothers Union ni rari guku na Ngai amurathime aria muretiri murwakire guku. Nake mutungatiri witu ni agacemania na Young Mothers mweri 28 mweri uyu after family area ya keri ariyo family service. Na mutungatiri bado ni agakorwo na mucemanio na all singles mugetikira guka na mugatigwo muthenya wa mweri 19 wa kana after family service. Nake mutungatiri ni agakorwo na giikaro na ario the makiri guku na niyo atumia kana all ladies na ni mweri 21
twarikia service ino ya Gikuyu koguo mugetekira gutigwo na nigetha mukaigwa uria mutungatiri arenda kuga maune mu matangatho maitu tuthina mbere tukirathimagwo na twaheo kanya ga kugoca tutigugigosha mwathani agocwo mugie na wiki njega Ngai amurathime. Thank you muno. Thank you muno William. Mwathani Jesu arogosho. Mimi ndio Wanga. Mimi naitwa nani? Wanga, na mimi ndio mchungaji wa parokia hii, na ninawakaribisha nyinyi wote mkajisikie mkiwa pahala panastahili. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Inoro TV, na pia nashukuru Mungu kwa rafiki wangu mchungaji Ben ambaye yuko hapa na sisi kwa kutuletea neno, na nashukuru Mungu kwa Samki na timu yote ya Praise and Worship, na kila mmoja wetu tukajisikie tukiwa huru. Tunawakaribisha nyinyi wote popote muko. Hapa ndio pahali panastahili. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wa kuingia katika kigosho. Nataka kuomba Samke ukaongoze Praise and Worship, na sisi wote tukaweze kusimama na kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mwathani agocwo. Ngai witu arogocwo. Oya gukona kwa kula iguru geithia your neighbor. Ndinauga mugeithie. Umurie, how was your week? Yes. Amerege wiki yo nira mutindikite muno. Mwire ni ihinda ria kwaurwo mirigo riu nigetha tugoce Ngai. Ijaura mirigo yothe iria meritu iria mihũthũ iria tũmaga nĩmo nĩũkũhoca Ngai jaũra mĩrigo yothe. Tũteng'ere hanini hapo, pigia Bwana makofi. Ene kwanirira ndakwanirire Ngai makiuga nĩndĩranegena mũno makiũnĩhonia wakwa wokĩte na ndingĩkũrekereirio ũguo. Kwanirira ndakwanirire Ngai makiuga nĩndĩranegena mũno makiũnĩhonia wakwa wokĩte na ndingĩkũrekereirio ũguo. Ore kutekera idarere anairathimo natikĩroka na kwĩrutanĩria ĩna ũthigwĩrĩirio igocai Mwathani wa theru ũhimare na mariĩte gũthira ĩtũambate kwenda gocai gocai gawitũ
Itoabatena mwira oiye netokaina Hosana hallelujah Etoyo kaetoine ngai etokaina etokamaria Jesu hallelujah oiye etoyo kaetoine ngai etokamaria Jesu etokarugira Jesu hallelujah rugira Jesu hallelujah etoyo kaetoine ngai oh netokai netoina Sayuni netoina Sayuni netoina oi netoina Sayuni oh netoina Sayuni netoina gaira di mandoya la Biblia shoke gaira di mandoya gaira di na jereria no era shoke na jereria no na jereria o shokere enamorada otana oh desonero que modo dia mundo eu amo con igoro asade oye Dios shoke eu amo con igoro asade Dios shoke I said this. Gairito, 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 Gairito.
wakwa nĩguonete wambara nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire aigire ndũkandiga thĩna-inĩ agagio mũthĩ na ũndũire ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna makwa rũendo-inĩ ũtũmaga nde igũrũ rĩakwa Una mai makwa kĩgaĩra na ndũceragĩrwo ũkaga hĩndĩ yagĩrĩire ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna makwa rũendo-inĩ ũtũmaga ndaga igũrũ rĩakwa
kwani nakwedia tata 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 hau niho tuonaga kamweke ga guthie mbere yake tukaneana ngoro citũ na mabataro maitũ nigetha mwathani etĩkĩre kũhoya nĩ tondũ nĩ mwega maku na iguo Nedagotea we wabararetio igoro muna nedagotea dakoina berera
Muthamaki munene ndaguthathaya akwenyihe nindagutugiria nindagutugiria Ngai ndaguthathaya nindagutugiria Ngai tukihoera nginya na mwiroreri witũ ũrĩa ũratwĩrorera atĩ mwathani nĩ witũ arĩa maratwĩrorera marĩ mĩciĩ akĩmarĩ gĩtanda-inĩ akĩmarĩ mawĩra-inĩ mwathani nĩ witũ atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩmaragĩria nĩkĩo nĩ twakĩnyiha moko-inĩ maku we waragia na mũgambo andũ aku makaigua nĩ twahoya wega waku wa igũrũ nĩ twahoya tha ciaku Ngai kĩarĩria ngoro citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twetereire tondũ wĩ Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ owe mwathani witũ hũrĩra Jesũ rũhĩ wega shakiria Yesu kwa sababu yeye ni mwema Ngai aromũrathima tũgĩikara thĩ nĩngwenda kuoya kamweke gaka gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩa gũkana nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩake ona ningĩ nĩgetha tũmũthathaie mwathani arogocwo koguo nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni o ta ũrĩa tũthiĩte tũkiugaga arĩa maratwĩrorera marĩ mĩciĩ arĩa maratwĩrorera marĩ mawĩra-inĩ mao gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Gĩthũrai kanitha witũ wa St Clement kũrĩa tũgocaga Ngai na kũrĩa tũthathayagia Ngai ũmwe na nĩwe Ngai wa igũrũ mwathani Yesu agũcibiwe nĩkĩo nĩ tũkwenda kuoya kamweke gaka gũcokia ngatho ona nĩ tondũ wa mũtungatĩri mwene parokia mũtungatĩri wa Nga na no harĩa rĩtwa rĩu rĩareheririo ai etagwo wa Ngai mwathani arogocwo koguo tũrĩ gũkũ nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩake Ngai amũrathime na mwĩke wega thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe mwathani arogocwo angĩkorwo wĩ hau nĩ ũratwĩrĩra na we wĩikarĩte thĩ niĩ nĩ ngũiguaga tũkuoya kamweke ga kũhũrĩra Jesũ rũhĩ mũhũrĩra Jesũ rũhĩ rwega nĩ tondũ nĩwe mũnene na tha ciake nĩ cia tene na tene kiugo kĩa Ngai kiugaga ĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene mwathani arogocwo wĩ hau wĩ gĩtanda-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũkĩra oya kanua gaku ũtumũre na uge nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene na nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka kũmũnyita ũgeni nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai thank you nĩ tondũ wa DJ Covenant
na Siro Ann mugethi na mbere na gututereva thiini wa ithomo riria tuthomeirwo ria mbere thiini wa Samueli wa keri murango ucio wa 10 ni kwenda tuone ndumiriri haria na ni kwenda geithio ucio ngiomwire atiriri Ngai na bata nawe na Ngai tarikitie nawe ona andu othe mangirikia nawe mwire Ngai tarikitie nawe ona angikorwo bosi yaku nirikitie nawe mumiriri omwire we Ngai tarikitie nawe kanitha no urikie na mundu no Ngai tarikagia na mundu atongoria no marikie na andu no Ngai tararikia andu mwathani arogocwo muthuri no arikie nawe no Ngai witu ndangirikia nawe ciana no cirikie nawe no Ngai ndangirikia nawe ni tukuona ndungata cia Ngai Bwana asifiwe sana tareke ite mwire ona murata no aguthimire ogwo arikie nawe tondu kanyamu karia arariaga hari we ni gathira no Ngai witu ndakarikia nawe rora ucio ngimwire ni ukuona we Ngai ndarikitie nawe Bwana Yesu asifiwe rimwo nawe ona nie ndanakinya handu ngaga mwihoka na nie mwenyewe no kigo kia Ngai gigukaikinjira atiriri wait a minute we ti mubango waku nie mubango uria ndina gwo iguru riaku ta Ngai waku ni mubango wa guthie na mbere Bwana Yesu asifiwe ni tukuona Daudi na itari yake thiini wa ibuku riu ria 2 Samuel muhari ucio wa 10 na tukiona ate ni tondu athamaki na ni mutugo wa andu mundu angikuirwo magatuma rambirambi Bwana Yesu asifiwe sana ona no turonaga he hindi mutongoria omwe arakuite na ni turonaga thiini wa social media andu makiandika na makiuga condolences Bwana Yesu asifiwe sana ogwo niguo Daudi ekire thiini wa muthenya umwe kuri muthamaki Hanuni akimutumira ndumiriri ya macakaya ita wendi mwega tondu mundu mwega ni mundu mwega mwathani arogocwo mundu mwega ni onekanaga no mundu muru onake ndahithaga uru wake Daudi na wendi wake ri ona ni tondu wa kwenda mundu uyu ri agikiuga atiriri ni ngutumana rabi Bwana Yesu asifiwe agikioya ndungata ciake akimatuma magethie kwi Hanuni akimera pole no riu ri jaguti cia Hanuni ri cikeigua thina makiambia guspae andu aria matumitwo ni Daudi Bwana Yesu asifiwe sana akimenjithia nderu thiini wa muci ucio kana hindi yo ya tene ri nderu ri ciari saini ya gukorwo ati mundu ucio ena gitio mwathani arogocwo ona athuri aria mari nderu ni maheagwo gitio ni tondu nderu ni cionanagia ucio niwe mundu rume Bwana asifiwe sana nderu ona andu aria mari nderu ni maheagwo gitio tiga iria cia gunjipandika ni kuri iria ikoragwo cimerete na igakorwo nginya ciena mbui mwathani arogocwo andu acio magithie na ni tondu andu ni mabangite kumaconora makimenjithia nderu na matiamenjire nderu ciothe mamenjire nuthu mwathani arogocwo kwenjithia mundu nderu nuthu ri kwari saini ya humiliation Bwana Yesu asifiwe sana kuhuthia ukienjirwo nderu mwena umwe ni kuhuthio wahuthitio ningi ni kuonanagia atiriri is a sign of punishment koguo mundu ucio ni aherithagio ni tondu wa maundu maria mekire reke ndimwire andu a Ngai no ukorwo waneka wega no ukorwo wanathie guteithia mundu wakorwo ni weimire ni tondu wa murata no ukorwo ni weimire ni tondu wa family cianyu no ukorwo ni weimire ni tondu wa kanitha ona amwe aitu ni twimite ni tondu wa bururi no aria othe twathiite twimite na aria twathiaga guteithia handu ha gutu appreciate magitwenja nderu mwathani arogocwo nigetha matuconorithie ngwenda kuga atiriri aria othe mana kunyururia aria wateithirie magigutiga no ta aria mathire makienja ndungata cia Daudi nderu nigetha mamaconorithie na ithuĩ twoka kuga atiriri hamwe na aria maratwirorera na we oratuthikiriria na kanitha guku wa St Clement aria othe matwenjire nderu
muthenya ni uroka handu ha guthira nderu no ikamera ringi mwathani arogocwo aria matunyararire aria matubangire uru twoka kumwira atiriri iguru ni kuri Ngai geithio cio ngimwire Ngai ndarikagia na mundu ni tondu mataraigua wega ndirenda gukwira atiriri mundu no akwenje nderu no atume kitio giaku githire no atume bururi uharagane no Ngai tathikiriria haha Daudi ekire undu uyu umwe riria iguire ndeto iria ri erire ndukata ciake atiriri tiguthira ithui mwathani arogocwo ni wega kugiaga na mundu ungikuhe hinya torio ucio kikana ni ukorwo na mundu ungikuumiriria ndiui kana muthuri waku no akwira ni matwithi no ni turiukira ni mbeca ni ciathira no ni ugukira ni mawi murwaru no ni ukahona uguo niguo Daudi akire bwana asifiwe sana gutire kindu kiega ta kugia na Daudi thiini wa muturire waku amerire atiriri wait a minute mutigathie kundu halo ikarai guku Jericho mwathani arogocwo ni tondu waikara guku Jericho ri nderu ni ikumera ringi muthenya wa mbere ni ikwambia kumera matingienja ria keri ni tondu Ngai hindi rienda gucokereria mundu ri amucokagia kigongona-ini amucokagia Jericho kuria thu itangiuka kumuona ringi ni tondu andu aya mari na giconoko Daudi akimera ikarai Jericho ira ucio ungi ni wega gukoragwo na Jericho yaku bwana asifiwe sana no makwenjere kwao tondu nikuo wathire kumateithiria no makwenjere kwao ni tondu ndwari na mundu ungikuhe hinya no ni uri kwanyu kuria gwetagwo Jericho haria uthiaga ukehitha nake Ngai agoka agucokeria hinya ringi riria maikarire Jericho nderu ciao ni gucoka ciacokire ndenda guka kumiriria mundu no ukorwo wi mwenje ni tondu wa murimu no korwo cancer ni kuhinyiriirie no ukorwo mathire ni makuhinyiriirie no korwo wenjetwo nderu nigetha maguconorithie no ni turacoka Jericho kuria Ngai witu agutucerera nigetha tuke atwire atiriri nderu na igucera ringi na riria mugacemania nao ringi ndugakorwo wenjetwo nuthu ringi ugakorwo wina nderu ciaku ciothe tanirira na ndauga atiriri aria othe mutete indo cianyu ni tondu wa kirikaniro kia Ngai na ithui nderu ni iramera ringi aria matwenjete ri ni wega mumenye atiriri twi kigongona-ini kia Ngai ona aria angi mangitiga Ngai witu ni agutuma nderu citu icere ringi wathani arogocwo tuoka kwanirira tuge atiriri giteo kiria gitu giathire ri ni kiracoka ringi kugoca kuria twagocaga Ngai na manaroho ri ni kurathundurwo ringi thiini wa Jericho ri ni kuo Ngai acokereirie andu aya mari a Daudi na magicoka gucokerio giteo kiao haria wameneirwo ira ucio ke haria wameneirwo hau no ho gutiithirio andu aria makwenjire no magoka kuga ati we wi murathime andu aria magutahire no magoka gukwira reke tukuhe roni ringi andu aria matumire orire nio magoka mutheke nao ringi andu aria makumenire geithia mundu ungi umwire atiriri Ngai ndarikitie nawe Ngai ndahana ta mundu ona no wimwo basari na nikio ukomete tondu nduri na undu ungi ungika na no korwo ni wenjetwo nderu na wathie mbere ya andu ni giconoko ndukamake muru wa ithe witu ndukamate ndungata ya Ngai ni turi na Jericho itu ni turi na kigongona haria tukaga tukaririra nderu ikambia gucera ringi ucokaga Jericho handu ha kumenwo muthenya wa mbere ugakia wa keri ugakia wa gatatu ugekia ikenina wiki nderu ringi ti nini nderu ni ironeka reke Ngai agucokereria o ta uria ungienda reke Ngai akuruire mbara ciaku kiria giothe wanateri ungirocokerio because God is God of restoration ni turacoka ringi na hinya munene ni turacoka ringi with the power and anointing. Hata kuna mtu amesema ya kwamba hatukai bila power no hinya ucio niguo turauga atiriri ona no maikare na power ciao no ni kuri na hinya uria umaga iguru
yo teithio wakwa umaga nako uteithio wakwa umaga na iguru oya guoko gwaku uge nĩ ngũrora maitho makwa na iguru uteithio wakwa kuma na kũrĩ we gũtiramakania kana nderu ciakwa nĩ nyenje na manjire tathikĩrĩria ona no korwo makwenjire na magĩkwenja na magathĩ na kwanyu gũtikoragwo na magathĩ. Wait a minute, ndũrabatara gwetha magathĩ nĩgetha ũtinie ici ingĩ nĩ tondũ makwenjire nuthu. You only need to wait. Ũrabatara gweterera Ngai akũhe. Ona angĩkorwo magũkwenja na macini ĩrĩa ya kachakacha nĩ wona ũrĩa twetagwo na iria cia kĩrĩa mage gũkwenja na iria cia thitima ndũkamake. It doesn't matter. Njĩra ĩrĩa magereire magĩkũhumĩrĩte. It doesn't matter. Njĩra ĩrĩa magereire nĩgetha ũrĩre ũndũ ũrĩa kũramakania. Ngai nĩoĩ ũrĩa kũrĩ nĩgetha niĩ njokererie. Ngai aromũhe hinya wa gũcokereria. Ngai aromũhe gĩkeno gĩake rĩngĩ. Arĩa mũtete mbeca cianyu Ngai aromũcokeria. Arĩa mũtete gĩkeno kĩanyu Ngai aromũcokeria. Arĩa mĩciĩ yanyu ĩtarĩ na thayũ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ũrĩa ũheaga andũ ake thayũ aromũhe thayũ. Athikĩrĩria, no korwo ndũnathiĩ kanitha nĩ tondũ ndũrĩ na kĩndũ, no korwo wĩ gĩtanda-inĩ tondũ nginya na ca ndĩngĩkũrĩhĩra, no korwo na ndũgĩ hau nĩ tondũ gũtirĩ na mwĩhoko rĩngĩ, ndũgakue ngoro. God is coming. O hau ũrĩ, hau nĩho nderu ciaku igũciara rĩngĩ, hau nĩho igũcoka kũrũmĩrĩra rĩngĩ, na kanitha wa Ngai no ũkũrũgama. Oya guoko gwaku ugĩre niĩ ndĩ mwĩhoki Ngai, na gũtikũmakania manyenjire na njĩra ĩrĩkũ, gũtiramakania moragire kĩhiko gĩakwa na njĩra ĩrĩkũ, gũtiramakania nĩ arogia kũ. Niĩ ndĩ na Ngai wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũhananagia na ũrĩa ũcokanagĩrĩria. Taratha na ndauga kĩrĩa gĩothe mwateire hinya wa Ngai ũramũcerera na mwambĩrĩrie gũthundũka rĩngĩ. Nĩ tondũ rĩrĩ ona gĩthukĩ mũtĩ ũngĩtemwo mũtĩ ũngĩtemwo ona matigĩrĩre matemera harĩa thĩ biũ na makunĩke na tĩri, nĩ kũrĩ Ngai ũthundũraga. Ngai aromũthundũra, Ngai aromũhe wega wake, Ngai arotũcekeria gĩkeno gĩake, na twauga ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Wathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ndungata cia Daudi nĩ ciathiĩte gwĩka wega na igĩthiĩ ikĩmenya na igenjwo nderu nĩgetha maconorithio na nĩgetha maikare thĩ na mage gĩtĩo kĩao. No we nĩ wagereire kwĩ Daudi ũkĩmera maikare Jeriko tondũ kũu nĩkuo ũkamacokereria. Andũ aya maranjĩrorera Mwathani na arĩa me gũkũ kĩgongona-inĩ gĩaku, kũrĩa andũ maraigua nĩ menjetwo hinya wao, kũrĩa andũ maraigua nĩ mehereirio hinya wao wa mbeca, kũrĩa andũ mehereirio hinya wa kĩrĩkanĩro, nĩ kũrĩa andũ mehereirio hinya wa thayũ. No tũrĩa wacokereirie ndungata ici na ikĩmera nderu rĩngĩ, twahoya wega waku Ngai ũngĩrotũrania na ithuĩ no tũcokererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩ tũkwenda kũmũnyita ithuothe tondũ gũkũ nĩkuo Ngai aikaraga na gũkũ nĩkuo tũrathimagĩra. Mwathani arogocwo. We ũratwĩrorera na ndũrĩ na kĩgongona, geria kanitha ũyũ, jaribu kanisa hili na unajua ya kwamba Mungu atakubariki. Nĩgetha wĩke ũguo, tũraigua ũguo nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ. Arĩa megũkũ na matirĩ na handũ hangĩthiĩ kanitha na nĩ Gĩthũrai 44, Gĩthũrai 45, Kĩamũmbi kana Kahawa West kana ona Thika Road yothe rĩ, every Sunday ũguo nĩguo gũkũ gũkagwo. Na nĩ tondũ wa gũtĩa kiugo kĩa Ngai nĩ tũkwenda kũria arĩa marĩ na gĩcunjĩ kĩao metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũhoe tũgĩcokaga kũrehe mũhothi witũ o ta ũrĩa tuonereirio harĩ arĩa me kũrĩa TV-inĩ na arĩa maratũrorera nginya na YouTube ona Facebook ya Inoro TV. Nĩ tũkwenda kũmũhe kamweke ga gũtĩa Ngai na indo cianyu, mwĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa paybill o ũguo ĩheanĩtwo harĩa thĩinĩ wa mtandao nĩgetha wĩkĩre mũhothi waku. Ndũkanae kwaga kũheana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Koguo nĩ tũkũria arĩa praise and worship matũhe rwĩmbo na arĩa marĩ na taidi metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũhoe. Hata wewe ambaye uko online na nĩ ũkwenda kũheana taidi yaku no wĩtĩkĩre kũgerera mtandao o ũguo tũhetwo
witikire kuingira na witikire kuheana aria mari na tithe. Hallelujah. Ihinda kuheana tithe. Nekekerito gekorema we mwathi wakwa nduremagwo nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo ningwanirira tondu andiho otanagirwo ningwanirira nikirimaine tondu andiho otanagirwo nikikiritu gikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo nekekeritu gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo. Mwathani ndungata ici ciaku cioka kigongona-inĩ cikirehe taithi yao gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 we kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtwĩrĩte atĩ tũtikanagũtunye tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 o ũguo matuĩka ehokeku na marehe gĩcunjĩ kĩao haha twahoya Mwathani tutuĩke mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao kĩrathime gĩcunjĩ gĩkĩ na wĩtĩkĩre kũmarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. God bless you so much. Tukirehe wengine tutaweza kupata nyimbo tulete sadaka zetu negetha turathimwo tukithie kurikia. Asante. Worship. Nyapatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndengeretie igwata ingĩikara thĩ ndihurũke na ningĩ thũno ĩkũnyita nyapatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndengeretie no ende thũno ĩkũnyita sobere nondĩrona Jesũ anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ anjĩra we wĩ mũtwaria
moko makemeri na atira wewe mutoria Baba oringi nendoka ukwira ni wega Mwathani Baba oringi nendoka ukwira ni wega Mwathani utarire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga utarire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga tũine Baba oringi nendoka ukwĩra nĩ wega Mwathani tũine Baba nĩtuge oringi nendoka ukwĩra nĩ wega Mwathani ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtukũ wothe ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau nĩ nginyĩte wĩ Ebeneza ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau nĩ nginyĩte wĩ Ebeneza tũine igũtha Baba oringi nendoka ũkwĩra nĩ wega Mwathani tũine Baba oringi nendoka ũkwĩra nĩ wega Mwathani kwa ajili ya hizi vipawa ambazo zimeletwa kwa nyumba yako. Tunakushukuru kwa kanisa ambalo liko katika Inoro TV na kanisa ambalo liko katika YouTube na Facebook kwa kutoa kupitia mitandaoni. Tunanena baraka na kibali yako juu ya kila mmoja wetu. Tubariki Mwenyezi Mungu, bariki biashara zetu, ubariki ajira yetu, ubariki familia zetu na kila kitu ambacho tunahusika nacho. Mwenyezi Mungu, hii ambayo tumekutolea ukaitakase kwa ajili ya huduma yako. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Praise and worship Kigosho. Bwana asifiwe. Amen. Tugire atĩ ikĩgoco nĩ irio ciao cia Ngai na Ngai aikaraga rũgoco-inĩ rwao rwa andũ ake rwa andũ ake Mwathani arogocwo Amen he andũ mainire nginya nguo cia ũigĩka atĩa na ikĩohoka tondũ tũtikũina nguo citũ iciohoke-rĩ tũkũina nginya mathĩna maitũ matũtige tũkũina nginya maruo maitũ meke atĩa praise and worship magĩtĩkĩre gũka haha nĩgetha tũgoce Ngai tũthiĩ na mbere tũkĩgocaga geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩakenagio nĩ rũgoco rwa andũ ake nĩwĩharĩirie kũgoca ona wĩ kũu mũciĩ nĩtũkwenda kũgoca Mwathani nĩ tondũ nĩagĩrĩire amen wapi makofi kwa Yesu cheza kidogo twende gĩthima kĩa maĩ maguoyo mwĩrĩ wa Juda mũrito rĩa Daudi rĩarũku gĩthima kĩa maĩ maguoyo Simba Ngai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete Simba Ngai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete Waigire yakatwa maĩ marĩa mwenda kanyota rĩore ũrĩtha rũkandĩ cia maĩ matarĩ maijue
Onyete Siba Rahi Makera Onyete Ya dale la morani, no quiere. Ya dale la morani, no quiere. Dejamos tocar el aire, dejamos tocar el aire, dejamos tocar el aire, dejamos tocar el aire. La ciudad de la llano, la ciudad de la llano, dejamos tocar el aire, dejamos tocar el aire, dejamos tocar el aire, dejamos tocar el aire. Ata y de caica, dejamos a nadie. Ata y de caica, dejamos tocar el aire, dejamos tocar el aire, dejamos tocar el aire, dejamos tocar el aire.
Mungu ipitayo fahamu zote ikawalinde mioyo zenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi na idumu nanyi sasa na hata daima. Amen. Salamu mingi kwa Inoro TV. Amen. Wapi makofi ya Yesu? Inua mikono yako tukimalizia hivyo. Salimia wale ambao wako pale. Wasalimia, inua mikono yako wanatuona. Salimu, angalia, inua mikono yako. Nigetha ona wembocie andu aria marakuona kwanyu makona ni wamoera guoko oya moko maku na iguru ringi uguo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bado tumeongezwa dakika 10. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Pisha kwa Mungu. Sasa hivi hakuna salama sasa. Get